Ukirira ri onake haria maruine mwathani ona ni njiguaga koguo yes ngatho ciothe ni kiwi mwathani true yes otherwise kuhana te kumatotigana ni ngoro yakwa ni njega ni mumenyerere maundu makwa ti moru niguo na gucokeria mwathani ngatho ni tondu tugaga uhuru ingi gukoma na kwarahuka ucio ni tha cia mwathani ni imagine gutiri mundu wendete mundu ta Ngai athi tukomaga uguo tukerigwo yani utugataga taru ungiukira tuge ukiri na mundu hau ukire murore you know mundu ucio ethaini tukorwo thaini cia mwathani netha na gucoka kuona muthenya ungi mweru no kwira baba niguo ni dina oru mugutimura na wega twigutimura ile twarie cia githomo ile dinahota guku ile twarie cia gacagwa muno twatwera nyutu ni turaririe cia gacagwa kidogo okay na makiuga makina mwihoko senator wa county ita na akiro makina na mwihoko ni mako get numbers his background is education ni mwarimu arimu ni agoro arimu ni agoro ona kuria senate no chair warimu na ndikire gitumaga bururi uyu tukorwo tutego treat andu aria agoro na njira iria yagirire you know tondu arimu reke ngwire andu afata muno taru mwarimu watwarirwo mwana atoikwaria aingĩ muno aingĩ yes na mimi akora ciari na boko mahana ta maciragira mwarimu ciana uriga atia kari kwenda remwe ni gwikora ni njugaga let me tell you parenting ti andu othe ureriti wa andu othe mundu ciana ni arere na riri tirire ria tene ciana ciatigagirwo kuku kienyeji kuguo irerwo ni ni head marerwo ni thi thiko ici esa ici ndungereri ciana itigerwo ni thi thiko ciana gwathukirite tene taru tene ri wakora kiki witira ndirafurari ona ni ndoi gitegereza kirari gikaria mahiga uramenya ciana ciaria mahiga mati ni nginya tiri no na ruthingo na ndinoho no na rugacha ndinoho ciaria takiwi no na tiri wena roka muno true no na ihiga ihiga ni ricama muno by the way ta magicagi maria mahiga ugikatia wi munini ndiakwira ru ciana ni twariaga mahena ona muthwa no na gagatiri kau ukiria ndio atumia ni tukiriaga tukiria ni mukinyagirwo mahiga macio ciana ni ciria twaria atiri itiri exactly tiri niguo na kiru twetaga ndafifi ni ndafifi kadafifi kari kega no karizikana ndafifi ya practice ya mira twaria ndafifi ndio ni kwa chapa ya kwanza tuma hari arimu ri very important na ciari twokera hu ari arutani muciari ni amenye mutarataro wa githomo twinaguo muciari ni akopre party nene muno yes ithote mwana waku agatuika kindu gitari ikiene kana umuteithiririo muthairire agatuika kindu kia bata kekwire then ni ahotomere ni uhoro uyu but it's okay because it is involving the parent a lot ni getha mwana kamenya riu ni ndwageka niguo haya tucokie ngatho na chamo atige ko ni turethikiriria ni turaigwa muno makiria na our voices are good but tucokie ngatho thai thia ngai nitwagutea mwathani we wina hinya muingi muno o we uturaga o we ugutura nginyagia tene na tene ritwa ria kurira kineneha tha ciaku mwathani nicio ciatuma tuone muthenya ungi mweru tari twawona nitwagutea ni tondu wa gutuikaria na gutumenyerera nitwagutea ni tondu wa gutuhe muthenya ungi wa kirathimo twaguthaitha mwathani muthenya uyu tuika wa gutwagirira maundu maria mothe tugwika mawira maitu witikire kumarathima utuhonokie mauru-ini mothe mwathani ithe witu na utwehandirie na uria moru thiini wa ritwa ria Kristo na kemuritwo munene moko-ini maku na nigetha umurathime no mwike wega na thiini wa Kristo tutukethe right thank you very much na gututwara mbere ya Ngai. Good morning mwiroreri wa Kameme TV tutikire tukugeithie rucini rungi tukinyitanira nawe o guku thiini wa Kameme TV ari tariki 10 twikara gatagati faji ni uke no October koragwo na 31
Ini. Anyway, gayo kami magahari hao. Gai kwa ile 30 days of September. April, May. Sijui what. Haya. Tukihoka wimwega tutirithanie nawe all the way nginya cire handa thaa 4 cia rucini kama kawaida tukuharirie tabarira njega muno makiria na tugatika we uthuraga kunyitanira na ithu o rucini kuma ituri ciothe cia bururi witu wa Kenya na nja wa itoka cia Kenya aria makinjitaga na kwa ndake uritwa manjitire Agnes Nonsizi mwari wa ngethe na wabuiga gicerwo kuria county ya Kiambu ti haraya kireherwo njamba eno yana haha uguo Murang'a tugitithanie to haraya mu ona hoti haraihu no ni kuraihu kuma ko you know that's the question gutire kondo kuraihu karia ni kuraihu kuma ona uguo waugari no uguo gwendaga ku na weno akonfirm maina kihumo mucera wa mbare ya mutai Bala rido mwagina kamaina nao kumoro kuria county tanga kuria county ya Murang'a tugakunyita ugeni rucini rwa kirathimo twanengererio ni nyene na nigetha atugaire magai maria atuigire tondu wa muthe twiharie nigetha tukibamukire twariko tukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa internet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kihumo yakoni Agnes Nonsizi hau no tungiaraniria where are you we mweno ri kuratwirorera wiha o kira nigetha tukoo tugikinyitanira ona we uratwira wi uriri still fine yes it's okay ona uri gutire mundu ri maisha ni maku tondu thiru noko ukiumire wira utuko ta kana he mundu urawira rwarikia shift thaa ici no rukaigi shift thiraga thi na cara na rumaira twira ndu toto maira kuri nginya ndu mandika maundu ma kwandika oh yes mawira ni maingi nginya magwika atia Hemu ni wili kumena ni maingi magwika atia ndu kari undu koika nake hemu hujura igia kiuga atiriri ni rufitokire gwethambe mbeca wira wari muingi gicagi nginya magwika atia wakurima Vitokire gwetha ni Bishop JJ nino vitokire gwetha bia by the way kon wira tukaga kuruta no tare wira gicagi ni kwa sadaro thugutha kawira of course ni hana ni kurima nini ndiriga na gikoro ogwo hana no gwo ni kota utindika thumba humba katuma thomere kigo kia muthenya wogu tuna kigo kiumite thaburi tutinathoma kigo ndaririkanire thaburi 34 kana hare muhari wa 18 ati Mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite. The Lord is close to the broken hearted. Hey kumotha ici andu ni maragerera mahinda maritu muno makiria mahinda ma ndwari ena ni ndwari ditu across the board to ndwari andu na mahitagitwo muno ni ndwari riu nio makiri na ihinda ritu makiri ni tondu wa expenses no net generally andu ingi ni athuthikaga ni no nzi gutiri na bia ni ndio kana ni uramenya we gutiri na mbeca muko raiki ugo kaiwa nginya ni ihoro ria nati misuse gutiri na mbeca maundu ti mega na andu aingi riu ri me haria ngwiraga tondu riu utire na mbeca ni urabatara urihe nyumba urabatara urihe mai thitima ciana ni irarihirwo thukuru ni murenda kuria nginya maundu maria basic ni mararema kugo no tuthire ugatia Mwathani niwe ni akuhiriria aria ngoro ciao you know cithiritwo ni mwihoko aria hakuhi na aria makuite ngoro broken hearts na he maundu maingi muno mangikuraga ngoro tondu kaingi kihumo ti guthaya ni ukirire ni witumire ti guthaya na nikio mundu ragwo Mwathani agukira na kaundu gakuhingukire ndukone ara mokiraga magathi tamatari hakiri mai andu aria me hau ni ndakora no sizi ndikwera ukiendelea no kuhinde manga idakoma mwaka hia mugwima ni ndike guta na dia hakoroka ngagakuro ikoroka koguo ni kuri mundu generally atari handu umuthe ndina idea ni twiraga mundu ukira umagare atiko no riuri koguo ri Mwathani hakuhe na ngoko witu ehe Mwathani na ndona maundu mangita maya ni matumaga ndakare billions we're talking about billions of money but anyway tutio kurakara tobe tumane besa tondu twina cio thini wa star 317 hash between 70 to 1,000 Kenyan shillings ugashagura between box number 1 to box number 5
na ugakorwo ugikorwo wi muhotani wa ciringi 500 cha muri tureigua na haria ugakorwo ukinengererio shekeri na wanengerio shekeri ni ahotani ana ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ria kana *317# 70 to 1000 Kenyan shillings and you choose between box number 1 all the way to box number 5 na ugakorwo wi muhotani witu wa mbere wa keri wa gatatu kana wa kana tugithira mbere ukuthini wa Kameme TV tuko tukinegeria ahotani ana shekeri ciao rushini rurwa umuthi ya watu wamerauka watu wamerauka yes rakende marodi kumanurete na ndirona mundu gwitwo Engineer Taswa Naivasha. Good morning sana Naivasha twi hamwe muno gethira non season hau na ujara hurre timu ya Naivasha yothe matogorete ni ciro kubasiza kama ukanywa soko huru viji the Karuga na Dungwa Montana resort. Murugo twajirwa ndoro gakuma kuri City of Angels. Wadaka. Kawa mutwedeli ntwara huka thayo. Aciari magure laptops tene todo this technology yawa tiria ito. Itengeria into. Moka wakwa ndemenderie nginya kids tablet. Na roi gatirire. Yeah. Dude, nikukwirite? Muretha kataiti. That last part was it necessary? Ndio njikirite nguo ya maroro. Nini hana itikani kiumo. Sino kuma sinzira kere yokira. Good morning Professor Mine na Dagitari nonsense. Izi maturiega good morning. From Naivasha. High five. True. A good high five. Tukageitheka muno makiria. Kiwana shoki ya gatho niguo tuthomera kiugo. Yes. High Mine na nonsense. Hi. Ngurani ya Kiambu na Murang'a niki. No kugayania tugayanitio no muhaka well ni kuri maundu matiganite tondu Murang'a mko ni kuri macani mai ni macani kana kahua macani na kahua ni Kiambu ni twaninire riera ria Murang'a rio ni tofauti kidogo na ria Kiambu koguo ni kuri motiganu ona andu a Murang'a uria mekaga maundu ri taru he video direkete ndorori atiriri kigitumaga andu mamenane taru njatukano icio turona haria ugu ihana thiini wa Kirimari niguo micii itu ihana ndirerwo kidogo gandu a Murang'a ni makoragwo mena kauru mwe kidogo taru well I know ni kuri cases no taru kidogo ni kikubwa Murang'a ni njuri muruagira migunda no kidogo kana ni mugunda mutari akuruhira Murang'a ko ukira migunda menene kuri Kiambu thu Kiambu no kurigana mu Kiambu mweno ni Kiambu mweno riku koguo ri there's a difference even na mikarire kahadege ni gacoka karokire ira twana koira no nginya kagiro kikapika ngeithie wakabizite na tucokeria Ngai ngatho niguo tucokeria karitu gaka niguo yes na nekini tugaga mundu na gyo akinyita bozo dukana kuwe ngoro true kiritu gaka turega tukoragwo na kwaka kari vitari IC imagine na Ngai nĩarakarehire eke ngwe twanyota kai oi no ni turagi suguri kagiro no na kosanda na saike kaihoru we thank God for mercy's healing ni ure ni ndema eri kana tatu Beatrice Genia mwathani atuigwire tha amen Charity Jerry Maua Miri Hector dakiri kure kwa Nyugaturi munyeri wa waya Engineer John Kifoi Juba City Southern Sudan. How is Southern Sudan by the way? Mundu gwitwo John Tesuzi boy ucio ndari kuraihu hake no ario haha rugongo Eric kutoka Kagio tuko ndani. I love the word of encouragement. Thaici kindu kirio ngihota kuhe mundu ni kumuhe mwihoko. Please when you sip ona niguo ndararaka andu manjia guikaniria ciugo manji kuruma na kihumo. I don't know what your ndiwe niki ngoro yaku iragerera thaici ndiwe we wero-ini uriku koguo ri andu ni makorwo me kind mundu gwitwo Philip kama wazima mundu gwitwo Benjamin Kamara Gacaro mundu gwitwo Charles Kafu na Abijeri Githijua Thumani muriega rucini kuma Jafini ucio ni slash DJ Paul hamwe muno kuma Kangangu ya Kianda Kangangu tatwire iku ni kure Kangangu iri ko ona rugongo dio atigana ya Kianda riu tuwele kore akakwere Gwae Leure kijana wa mali mutondwe gukuri na no size andu matige marakara na mathuguta andu matige kurakara taro ndaigwa he mundu urahutiria mundu na harwaka kuhutia kana wote dutige kutha kana ni the couple died. It is worse than that. Yes. Andu marashi na ngari yo. Andu matuike responsible.
So let me tell you in always about Farafare. What happened is one fareo yakwa tutiakirwo kenjuge tutiakirwo tondu nderuti huthagira muno couples amarakira gafara lita I understand marari hamwe ndu kana ndio kana kapu kuhikania kana marakiraga mari eri no marakuire eri. What do you mean? Yes, na ne gari draina number plate ati so mundu rahuthira farafara iyo gari draina number plate ndirari na cia Kenya koguo ne gari aragurite njeru either etereire aheo namba cia Kenya kwa ina KD iria cia green and blue a Prado very new car koguo ndio dereva I don't know the state of the driver but ira kurai na githoido kinene muno makiria but the problem is Kenha we have cried and cried tadu matawa mathira ruta na niguo marihagia igoti then tutiakeirwo bridge kwa safari andore matumire waya maturire makiraga hau koguo mundu okete atari SPD de kuhota ko slow down ona tigo guo ciumia igire tithiru kihumo 2 weeks mundu wa matatu maraguthana na mundu wa nduthi muiretu arakuitwo ni nduthi ara pass so something needs to be done mobunge witu ni Kawanjiku but I don't know if that is a national government road. Yes, it's a national government and agioria terere why do we farafara etigeto wagire gwikira resources cia crossing bridge niki tondu nginya tha ici wikoraga matatu rira kuhingisa ikeiga andu na raigira andu fara tondu ndiri na handu ha kurugama mwe handu horu tondu andu acio na gutuika ni gukirari mangithi gukirira mungu ukoragwo hari hakuhi na gacarage mungu ucio nduri utheri na no imagine mundu uraikara hakuhi okay fine Joyland agithi all the way aigu asoke maguru whoever did that did not think through na reke ngwire if you are not careful we are going to lose more lives. Nituraneganaga ni going to lose more lives. Turanegana ni fara no yawa yaki tondu ikiritwo the bump guothe no bishuna kukwanyina kwagirira you know for me I don't advocate for bumps highway agikoni gutaithia fine but what is the solution nerere why did they not create a footbridge ona guko no guturanegena mwena uyu why did they not create a footbridge on the same question to yuririe Mombasa road yathondekwo tugikirirwo etagwate nyamwe no twekirirwo express ona express kana ona Mombasa road ki expand ori kwagite gukorwo na footbridge riki kaba kwira footbridge mundu akirira haria tariu ni ndaturaga dutaga wira South B twaturaga tumemanagia na ngari nigetha ume mwena wa South C ukire mwena wa ni kumemania na ni ukirireria riu imagine tariu akenya turia tukanire thaisi ni gwicirio horo wa mutu kana ni gwicirio horo wa gukira bara thaisi urecirio horo ri wa koguo ni umemania na ndereba uria okite ihenya kana ndokite ihenya ukire bara even up to date why are we complaining about some things in this country ira kurare na ona gari kirathia mutangikirwo bump ndigukuhenya and then on top of that matawa matiraruta wira koguo na ndereba agi ukarenda rona no urakira bara gicoke wikire nguo njiru riu niki kiraruta wira gutire nothing is working ona haha Parklands ndagiti ngenegena hatire na matawa bara ni twagithondekeirwo utagitaru tugioka thaa 10 mundu wa mogoteni ndere na reflector utoke kahorari gukigutha mundu wa mogoteni no watuma yukirwo no because something we can't afford to lose lives like that but you need coffee ni kufatara kahwa maundu mangi madakaragia muno ni uguo gwathi tiga gwo soka iguru riu nona thau hani hoeragwo muthuri ukaigwa riu hani hoeragwo muthuri ukaigwa mutumia ukaiguru no ngihorerio nona riu ni ndio ngihorere ndu mangi madakaragia na ukuno atani twari horo wa ndani na kuimpeach gacagu na kuimpeach gacagu kuma tha Wednesday hata kunagia because I don't know what mubugia gika kana atware mateta national government mubugia by the way no hata kuna ni arare wa mbere guikia kura gacagu eherio tugethana nake tondu nake reka metini ya budget iyo farafara reke ngwire kihumo something needs to be done okay haya tuthikira no horera riu ni kunywa kahua heo kahua ma ni nguriha turatherera kids wagri guy drako yake 2 people died yesterday
Oya ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Wewe engineer Taswa Naivasha tiga gũkũ ũguo nonsense. Ati andũ a Mũrang'a nĩ marĩaga therũ. We ati na Kiambu matirĩaga. Wa engineer we ndũngĩambĩrĩria maũndũ macio rũcinĩ. No now ũgũtuĩka ona nyambie kũrakara ta nonsense rũcinĩ. You can't be no ke atia. Mũndũ anagera gatia kaiguo. Mathikaro gwaka gwathi. Raigua ũrĩa twerwo. Haya. Chanzo da harĩa kĩarahuke. Twĩna kijana mwarimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa nĩ mbeca mathiĩte gũthiĩ mandengeretie kũndengeria. Tũgũthiĩ harĩ we nayo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana kijana mwarimu. Oya. Ũmũthĩ no need akĩmũhutia harĩa. You know, but nĩ ũrĩa kũhana ti kwega na majority matingĩhota matirĩ na mũgambo ũcio twĩnaguo na tũgĩethagĩrwo katuni rĩ tondũ kena ndirũ ĩ haha rĩ no ti ya ndani reke twetherwo we nĩ tũgũkona wahota gwĩciria ti ya ndani ĩkorwo nĩyo everywhere nĩ ya ndani na wambe wabũkire ngeithi cia Njenga Kawaya aranjĩra nĩ aratwĩrorere harĩa rironi makanika wa waya by the way makanika rĩ nĩ kũrĩ wa injini body mbeca mũno makanika mena mbeca magũkoraga kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ atĩ kanene kwĩra ngawaya nĩ kũhutĩtie ũgatiga o gĩcunjĩ no ndĩ onake nĩ arokaga gũkĩhoya koguo rĩ nĩ akwĩrĩte mbeca mũno ũhe kĩndũ akĩheo na no agĩithio nĩ Karoki Gerald arĩ o harĩa Ora Energy mena karo kawĩra na wagĩithio nĩ kama wa Texas kinyozi arĩ hau na wairima no maragĩtunya andũ njuĩrĩ na ndĩciragia nĩ marĩthondekaga piro cia njuĩrĩ njuĩrĩ yatunya no ĩthiaga niĩ menya kũrĩa matwaraga although bundi wa kinyothi nowe bundi ũrĩa mũngĩhoka tondũ ndwĩmũtigĩra mũtwe ndũmũtikagĩra na ndagagwĩtaga kwĩra ũcokere ĩrĩa arakwenjire mabundi aya angĩ nĩ makũhenagia mũrĩkanagĩria hau mwarĩkania ũhoro ũcio gathi na wanyoike waku nĩ akũgeithia arĩ o kũrĩa diaspora na by the way no wageithio nĩ rĩrĩ mbuthia wa taxi harĩa Zambezi Zambezi aranjĩra atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ handũ rĩ to mũhaka ũtinde ũgĩthiĩ na ngari yaku ũcio no twethane gwagĩũkire Uber rĩkĩrũka na arĩa angĩ maũndũ makĩhũtha no aracikomborithia hapo chonjo kabisa katuni nĩ yoneka nĩkae twĩkĩrĩrwo gatuni gaitũ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na ndĩrona ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩ tũgũthiĩ gũkũ Adani kana kwa mũhĩndĩ ũyũ nguona haha tondũ ndamwĩta mũhĩndĩ Chamu wĩna gatuni kana ũkwenda twambe tũthiĩ na Rieng ona gatuni rĩ Chamu gatuni rĩ na Adani rĩ nĩ ihanaine as snow after the airport take over all matatu after the airport take over all matatu stages nina bai komi na diwe kana ndwe hari arari uhoro wa transport na ne okay rusini ne mwanegana muno na ndrona Adani wa farafara na ndakwiririo karia nĩ goka rĩu rĩ matatu stages rĩ tigũkiuga acoka bara barabara icio ũrerwo nĩ nonsense ti make ti ndĩku bambu ciĩkĩrĩtwo kũrĩa itagĩrĩire tondũ ĩĩ nĩ highway ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo na bambu highway ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo na bambu nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ndĩku ciĩkĩrĩtwo na Kenya nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũngĩenda wega thiĩ carefully no thi kahora tondũ gũtimakagwo bara itirĩkaga tarĩu ona iria irakwo kũrĩa icagi-inĩ itirĩ na handũ ha pedestrian kana ha mũithikiri ũguo rĩ bara yakagwo tu ya ngari ũtegũconsider nginya marũri ũtegũconsider nĩ irekĩrwo gakora haha hatirarĩ hwaĩ na rutha ici ĩho
na ndintijore nuri kana ngikuhurira thimu last Christmas ngikwaga riu bara icio ri o icio haya ndimakitwo ti ndiku agoro ni rubber strips ri ciikagirwo nginya kuria citagiriire na tutire standard ya atiriri bump Kenya yagiriire hano yabetie hana imakitwo nginya ha speed limit imakitwo kogo ithuĩ rĩu tuthiaga na guess what by the way if you are a driver we ndereba Kenya ukoragwo na riski nyingĩ mũno tondu gutwarithia ngari Kenya he mũndũ njĩra kwagĩrĩirwo nĩ kuongererwo in 1000 ways to die riu re nake Adani arerwo akĩoe matatu stage niki ndona Raila ikarire gĩtĩ kĩrĩa kĩende kĩa mũthuri tondu nĩ Raila Odinga ko ndirahitia nĩ wĩrĩga kũigua rĩrĩ thĩinĩ wa siasa ndirauga ũhoro wa thabuni muosho mmoja araugire mweupe kuliko pamba ati ndiro yo nĩ njega haria hothe Adani arĩ kana airport kana kũrĩa kwa health kana kũrĩa gwa thitima Adani nĩ mũtheru gũkĩra baba no ti nĩ ndauga nĩ Raila ũrauga na mwandĩki waku wa People Daily Abdullahi Alas aratwĩra atĩrĩrĩ na kaũndũ gaka nĩ kahanĩkĩte mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ iguaga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ heka ndirũ njetereire ndirũ arauga atĩrĩrĩ Abdullahi thirikari ĩno rĩ ĩtige ũhoro wa dealership ĩtige ũhoro wa ndirũ atĩ nĩ twathiĩ G2G government to government nĩ twathiĩ ũhoro wa maguta ma kũruga nĩ twathiĩ ũhoro wa airport nĩ twathiĩ ũhoro wa Ketraco atĩ nĩ ndirũ no ĩthiaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ aragaya ũrĩa nĩ aragaya na no wĩkwo kifunga macho one of you rĩ no atongerio hau kana ũngĩathĩnire hau aya kaingĩ nĩ mwananchi ũrathĩna aya jithike ncoke karatathi kana bemwe na nigetha tumurike ici ingĩ nacio ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily tukwenje na ici cia harĩa kĩanda atĩ cia Mount Kenya taking bull by the horns. Taking Mount Kenya bull by the horn. Governor Ruto cabinet officials, former KEMSA chief anio maratongoria ithĩnja rĩa deputy president kuria thĩinĩ wa Senate. Na nyambe njĩre andũ haha mwandĩki waku rĩ okay nĩ andĩkĩte wega no gũgĩta Gachagua atĩ nĩwe kingpin wa Mount Kenya kana nĩwe ndegwa ya Mount Kenya rĩ nĩ ũrĩte kidogo namba 2 athuri aya Gachagua na arĩa angĩ tondu kwahũthĩrirwo Gachagua na Icũng'wa na arĩa angĩ kuruma Uhuru hĩndĩ ĩrĩa arĩ president na after uma magĩtũrumĩra mwana witũ Uhuru atwĩrĩte ma to nĩ atwĩraga ona mĩaka 2 ndĩrĩthira ningĩ ũka kũrora mĩtĩ gũkũ rĩ nĩ mũrĩ njĩra nĩ gwathũkire no niĩ ndikamũteithia tondu ndigakorwo ndĩna hinya Gachagua arĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wahũthĩrirwo kũnyũrũria kũira kũhũra gũcambia kũruma mũnene witũ Uhuru no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ no ona ahũthĩrĩtwo ũguo no mwana witũ ningĩ mũndũ nĩ eriraga na inyuĩ mũrahũthĩrwo tondu Icũng'wa nĩ ũrakĩhũthĩrwo na ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩronire nginya wa macukuru magĩvoti Gachagua inũke na andũ a Central mostly na ODM nĩo marahũthĩrirwo gwĩka impeachment no mũririkane atĩrĩrĩ kũrĩa coast rĩ he kamsemo maugaga kĩumo mũcera wa mbarĩ ya mũtai ũkĩaria na mwethaga wa mbarĩ ya gathiru atĩ maugaga atĩrĩrĩ ukiona mwenzio anyolewa nawe basi chako tia maji nĩ tũkwehera Gachagua na tũthiĩ na tũthiĩ harĩ ũngĩ no ndĩguo na ndĩrĩ gĩtĩkĩo gĩake kĩa budget rĩ na reke ithio ũguo reke kĩine ũrĩa gĩkũina ũrĩa mwenenda tũrerwo mũndũ gwĩtwo secretary to the cabinet mũndũ gwĩtwo Mercy wa Njaũ ũcio tumathakie na Gachagua kũrĩa thĩinĩ wa cabinet arauga thiri nĩ irutĩtwo na arauga rĩu nĩ agũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa thĩinĩ wa Senate ngwĩciria Senate kambĩrĩria Wednesday nĩrĩo makambĩrĩria gĩikaro kĩrĩa gĩatwarwo Mutuse nĩ ũragĩtwara thitango akĩrũgamĩrĩire bunge ya bũrũri
aria marakorirwo magigithitukia motion ya kuhagura deputy president nake governor Johnson Sakaja ni ungi wa aria magakorwo mathiite kuruta uira wa niki gibatie niki kiratuma mende deputy ainoke na ngwire atiriri okay Masa Wanjau agithi kuruta uira ri araugaga Gachagua ni arutite thiri cia cabinet na ati ni akararagia uria cabinet yauga uguo cabinet yatuo handu akararirie hau cabinet-ine agathie nja no hindi no Wanjau araruta uira ri nake ni araruta thiri ya cabinet iyo Wanjau ni tore to no nginya kiwe ni thiri kumathi maciraga ici Gachagua arutite good no nginya hana examples niguo ukiheana examples we ni kiweka ona keigwo ku impeachwo ni thiri uraruta hau nawe anga ona ke ni areria ona niguo ni kwire areria ni areria Sakaja ri ona ndiramenya niki arathie kuga Sakaja ri tondu Sakaja ni afirite guku Nairobi Sakaja na Nairobi riu ri ona mutuse tigana nake tondu ni kuhuthirwo uru na ni turerirwo na ni ndiraririkana Bazu agitwira kuria MP maraheagwo 700,000 niti ni ndauga no ni gakuya niwe araugire 700,000 na arauga atiriri Senate nao ri ni mambite makaheo down payment ya milioni 2 na ndoi ma impeach ri mekuheo cigana thutha ucio haya ona korwo gutiri uguo ri ni kuonania atiriri andu aya ni nda ciao marahagira ku mararora na kugo mundu athuragwo akarugamirire andu no handu arugamirire andu ri ni nda yake ararora hena ndeto ngi haha ndirwo ati mundu akore gwa Kemsa nake ri athi kuga atiriri ati deputy president allegedly kana ni amarako ni aekuirwo gukorwa kiria ku influence tenda ya kuheana neti ya 3.7 billion iria yacokire one of the things kira ndina thina na thina niiri neti tenda no ndiathire through no toka thutha tondu tugucokwo haha githini wa people daily ri ni tukuona kuria kwa Afcon uria mbeca ciurite ni tukuona uria maguta meta gwatia maguta maya marateire mabilioni ma mbeca mara makuruga edibo ni kuga ni maguta ma kuria no na riu maya ma kuria ni tutete already billions of money no riu haha ri wia turekuira mundu muna ni athire kugeria gutindikiriria maheo kandrathi na ndiaheanirwo na nginya mbeca ciake iria mundu akiigagirira nigetha uheo kandrathi ri agicokerio nicio abuataga acokerio ukiaria uhoro wa Afcon by the way twambe tu congratulate Chemgetich ugaratumia riu Chemgetich ri ithe ndarakibrekire wa undu ame brekire kia fio na arabe brekire na ndagika 2 kuri andu wa undu anga ningucoka muturire-ini ungi wa guteng'era ko ngani hindi mukone ni bude munini ri tubesa tu tituru kone rude munini na no gutegera ugateng'era ukarihwo hai congratulations ni turakenire muno makiria tucoke thini wa karatathi kana namba imwe tugetigana na icio cia deputy president ni agakorwo akithie na no tukuimurika tondu na cingathiti-ini cingi ciothe na tugicoka karatathi kana namba imwe tuthie kuria Thufurimu na tugithie Thufurimu no agagoririkania ati ndina mbeca mbia iria ngukorwo gikunengeretwo kiinikiri ithaa riri na no ni mwari wa ng'ethe ni uguka na mbeca icio hinya star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na 1,000 wicagurire box imwe hari icio ithano ni ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia 500,000 o box ina kido kutukira star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na 1,000 cagura box imwe hari icio ithano ni ukorwo ina kanya kega ga kwihotanira kimanjika gigukinya nginya 500,000 ngwira tamirithĩtie ndari atiga gukihanda oya geria munyaka waku na nigetha tugithie kuria ciarege ona ndugoke wi moko matheri ukorwo wina kanyamu ni tondu ni tuguthie ndumo na ndumo ya Reggae Fest 2024 riu ni nginyu na tariki 19 mweri uyu ugakorwo na bandi cia reggae nyumba ya micemani ya KICC mwini wi gato wa nyimbo cia reggae niwe Glenn Washington na bandi ya State of the Emergency magagucanjamũra na nyimbo cia reggae
nginya che ni undu wa ndumo ya mashujaa peace concert kuingira no ciringi 1,000 tu hari ha VIP ni 5,000 hari ha tuthia guikara na no ninda kwirire no ciringi 8,000 tu hari ha VIP niguo korwo kigwatira tigiti urabatara gucerera at tikiti.co.ke kana hinye star 519 star 55 hash star 519 star 55 hash okorwo kigwatira kana kigira na tigiti wa ukaingira kuria thiini wa ndumu eno ya rege tariki 19 tucemanie KICC ona tugakorwo kuo taba kabisa nitombe tuhinyici na nigetha tuthie hari ndeto ingi haha twambe tubirikeci cia mugucirithani wa Thufrimu na uyu kuratuika oro nake riu ni atwaririirio mundu ugwitwo nire na oro uyu nituthi karatathi kana namba 3 tuone mucirithania Isaac Lenaola wa igoti ria kuria Thufrimu ni arakorwo agikuruhanio na uhoro wigie indo cia mundu gwitwo Kings na ni mwari uthiete igoti-ini umwe akiuga ati jaji uyu ni makorirwo makinyitanira na mwari umwe wa King Victoria Naishorwa no uthiete igoti-ini akihuthira senior counsel Philip Mugor kana Mugo oyo kumwita lu mundu gwitwo jaji uyu Isaac Lenaola ni kuratuika ni makorirwo kana ni akorirwo we na airetu a King amwe magiteithiriria horo ye kuruta nginya mbeca. This is the state ni kona thina muno na nikio waiguire maraga ke propose atiriri maundu maya mamwe no magage guthii magoti-ini magatuirwo kuria gicagi-ini tondu cibu ni oi cibu ni akoragwo iciana na akamenya ona ngoro ni karia gataciaritwo thiini wa nyumba iciarwo na hau ni oi tondu majaji maingi na mawakiri maingi ni mahuthagira deceased state kuruta mbeca no raigua kini akiri na mbeca we no mwana umwe ri akahuthirwo kuruta milioni 98 mena jaji mbeca nyingi muno na tuona twingi ona keri murathime na ndu andu aya nao kuria kwa mathaini makihikagia atumia ingi first of at least 14 children of ciana 14 acia 14 mwarimu ari na 12 na ndo akio no athiangite no wega ukimenya makinya no mariku aya tuthi haria kianda gutirwo ndoiga hau ni urajogotha kana ngara maithe tu haria kianda turerwo uhoro wigie kuhagurwo kana kweherio kwa deputy president Rigathi Gachagua kwahota gukorwo gukirehe bitika kana ndugamano thiini wa bururi aya tini ndoiga ni ruhonge rwa ritokuhotwo na uhaniri National Cohesion and Integration Commission NCIC makiuga ati kuri na potential threat ya national unity agro senate ni guthie na mbere na ikorwo ikihagura deputy president. Mwandiki waku ni ekawega ni kugweta Liz Muthoni ni ekawega ni kugweta uhoro wa national unity njoke ndimuongerere uhoro wa biashara. Nona kuria nja kihumo andu mararora environment iria iguku marora politics gutiri kindu investor etigirite ta kindu gitagwo uncertainty ati nduramenya guguthia atia kana ni gukugia na jatukano ya kibururi kana ni gukugia jatukano ya region investor dedete kindu gitagwo uncertainty uguo riu kuria njari andu matiroka urametera investment opportunity makarega mameona makauga reke twetere na nikio ugire haha mwena nonsizi uraikia guoko muhuko ugakora nduri kindu ona waika ikuruka gutiri kindu andu ingi ni gu complain mara complain gaka economy na kori nikatuikarire na tondu gutire na foreign direct investment no na andu aria me Kenya middle class na upper class matirajiriria mabiacara mundu ara opti kuigira mbeca tondu nduramenya rucio ria gwekate wafiatia na riu ri haha neho turagia atongoria nithie kana ni thukuru matagithiete kana bithi yao ni yorire ndu yakwa na yaku ndiorire
nĩ mangĩmenyete already atĩ environment ĩrĩa mathondekete ti ya investment. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca agacinyita, mũndũ ũrĩa ũrendaga kũruta wĩra rũciũ, ũrĩa ũrendaga kũhingũra handũ kũrĩma mĩciri, ũrĩa ũrendaga kũhingũra handũ nĩgetha akĩendie thimiti, ũgakora ndanahingũra tondũ ndaramenya kũrĩa ũgũthiĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, biacara ciothe ikaharagana. Na wathiĩ thĩinĩ wa properties, na ũngĩũria andũ a property nĩ megũkwĩra occupancy ya nyũmba cia gũikara na nyũmba cia wabici 40%. Ti kwega. Ũguo ũrakorwo handũ handĩkĩtwo to let. Ti kwega. Nĩ marorende tweno wega. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5 turerwo ici ciĩtagwo cia kĩmerera, traditional medicine. Na nĩ weka wega nĩ gũcoka hau. Tondũ rĩu haha Mũgĩkũyũ rĩ nĩ acokia rũĩ mũkaro. Tũtũrĩte tugĩte atĩrĩrĩ, ndawa ici cia mũthũngũ kana ici ciumĩte pharmaceutical industry rĩ ti njega gũkĩra iria twarĩ nacio traditionally. Ũguo ũkĩhũthĩra mũiri na ũrĩa ũngĩ na mũrubaĩ, andũ nĩ marahona kana maka extend mũtũrĩre, tondũ to mũhaka ũkĩhone. Na thĩ ĩrĩa tũratũra rĩ, ona Bibilia nĩ yugaga rĩ kwĩna mathĩna, ona Jesu akĩhoya rĩ atũhoeirie atĩrĩrĩ Johana 17, Mwathani ndakũhoya ti ũmarute thĩ ĩno, ndikũhoya marute ĩna mathĩna, no nĩ ũmaikaragie. O gũkũ twĩna mathĩna rĩ, mũndũ nĩ ahotaga kũ extend mũtũrĩre. Angorwo wĩna thĩna wa ngoro, angorwo wĩna thĩna wa higo, angorwo wĩna thĩna wa ini, ũkahota kũ extend rutero kũrĩa bagathi level 4 traditional medicine. Na haha nĩ wega tondũ kemri ya level 4 kemri nĩ maraugire atĩrĩrĩ twanathondekana na ndawa, no rĩu nĩ twetĩkĩra atĩ ona iria cia kĩmerera. Koguo andũ arĩa mathondekanaga na ndawa cia kĩmerera mũtikehithe rĩngĩ. Rĩu mwĩyumĩrie ibata mũkona nyuo mũrĩ ahĩtũkie mũtũĩke andũ akũrĩa kĩrĩa. Ti kũrĩa ũguo kĩrĩa miti na gacuthi na gĩkira mũtũhenie. No andũ maumĩre uge certification yaku nĩ ĩrĩkũ na ndawa iria ũrahũthĩra nĩ irĩkũ, na angorwo ndĩrahonia tiga kwĩra mũndũ nĩ ĩrahonia, mwĩre atĩrĩrĩ nĩ ĩrongerera matukũ. Tukahenanie tondũ kwĩ mĩrimũ ĩheagwo traditional medicine ĩkaga kũhona, ĩkehitha, no nĩ wongererwo mĩeri ĩngĩ igana ũna kana mĩaka ĩngĩ igana ũna, ĩra mũndũ ma o ta ũrĩa kũrĩa thibitarĩ twĩragwo ma atĩ nĩ ndakũhe ndawa ici no to mũhaka cikũhonie. Tũthikara kana namba 6 tondũ mũmbunge wa kũrĩa Manyata, mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji nĩ atwarĩte mbirũ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri akĩenda gũkorwo arĩ o nginya mandatũ githĩ tiguo? No nginya, no mũhaka. Kana namba 6 akorwo atĩ no mũhaka gũgathiagwo referendum angĩkorwo nĩ gũkwendwo president kana mũnini wake makorwo makĩhagũrwo o ũndũ ũmwe na governor kana mũnini wake. Nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na makiri haha nĩ njũĩ nĩ megwĩtĩkania na niĩ Zaki Kĩnuthia na arĩa angĩ Njirũ Ndegwa atĩ gũtirĩ watho wa kũ-impeach governors. Na nĩ njiguĩte makiuga makĩargue article 181 sub article 2 yugĩte mbunge ĩhĩtũkie within 18 months yarĩ ĩhĩtũkie watho wa impeachment ya magavana na ma deputy governors, na ndĩrĩ yahĩtũkia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ ona arĩa tũ impeachĩte tũtirĩ watho, tũhũthagĩra tu article 181 tu. Niĩ ndirĩ wakiri, nĩ wega gũkĩrarify hau, no nĩ njũĩ ũguo. Inyuĩ na inyuĩ mũtigĩtware watho, inyuĩ mawakiri na inyuĩ ya mbunge mũtware watho wa kũ-impeach. Haya, namba 2 impeachment ya Gachagua rĩ nĩ political. Ndamĩthoma rĩ ndĩrĩ na kĩndũ, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nĩ kũrokire Adani, nĩ kũrokire Raila maraingĩra thirikari, rĩu ndũmenyaga Raila kana opposition kana thirikari, nĩ kũrokire broad based ĩnĩ ũndũ wa mĩgomo. Na ĩno broad based no ĩgũfail, na ĩgũfail nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Ruto is very sly. Ona kwĩna thĩna acokaga thutha
agatiga kuri ari agathie mwena ungi aruga tagatenethi ti undu ni competent kana ni wira araruta weri nda yake ni waroraga gukira uria aroraga bururi hingo ciothe uguo mutigeciria ati Ruto he maundu aramurorera kwanza andu akirima na ni twamwirite atiriri waheo ributi ri umenyage uri inuka thaa 3 tondu riri kihumo kuria kwenda kugerera no arigerera o akuhete lift iriku riu ri ni mwakiagire kiama kianyu waga kagui gaku kaihita tugutura tunegena haya riu tuthini wa gatheti ya Daily Nation tuinikire ndo ndenda kaigire gatheti ya Daily Nation iraria uhoro wigie will the court save Gachagua na tugakirwo kwina macira 26 maria magitwaritwo igotini makugeria kuhingiriria kuhagurwo kwa deputy president na tugakirwo muthenya wa umuthi ena matanya ati igotini rigukorwo rigitua itua ria kurugamia Senate ndigakorwo githie na mbere na gukimuhagura muthenya wa Wednesday na Thursday. Actually ungithoma ungirora peti indo iria kana maundu maria marerwo magutuma Gachagua hagurwo hatiri kindu kira make sense tina muthingi matire na muthingi tondu ungitua kuga ati Gachagua ni aratuika ni mukabira o mundu he kuria imite ukiuga one man one vote na ndagutariirie haha ngikwira atiriri one man one vote ona ndirateithia Mount Kenya muno region iria tuigateithika kana igiri tuge ingiteithika ni undu wa one man one vote ni Kiambu na Meru otherwise warora population Nairobi ni corona population iria nene igacokwo ni Kiambu igacokwo ni Naikuru iyo ingi ni Kakamega iyo ingi ni Bungoma tikana wanyita kutikuo wa Gachagua koguo ona akiuga one man one vote ri ni kindu giki tuga devolution ni yokite nigethe serve the people serve Wanjiku haria Wanjiku aingihira ri akaheo mbeca nyingi cia kumurora cia thibitari cia githomo cia barabara cia development na tule wa devolution ndio ka ujitikire tuthie haha counties ndo katathi kana be Daily Nation nera wiga kwota gukorwo kwina mathina ma mbeca thini wa county ni tondu bunge ya bururi ni irareganire na riendekithia ria Senate ria Division of Revenue Bill ya 2024 kuria senator maraugire ithui county no cigaire bilioni 400 nayo bunge ya bururi iratetirithia ati ici mbeca tutike munengera no tumunengeria 380 billion riu gutikire na formula iri ironekana ugo 20 ni ciaga bilioni 20 ni ciaga na njoke njire andu na karungo athangwa haha uthikiririe tondu kiri wa Kiambu no ri ungi kwanyu ni metho metho ni wa kuria Nyandarua wa kuria Gwaitanga ri no na Njunyu tu mugithie guthondeka formula no ri angikorwo fiuma ni mwitikitio horo wa one man one vote tigana no horo ati ndira support Gachagua kana ndira support Ruto tondu whichever side ora support ri nduratuteithia thie mwikire formula ikuongerera gicunji kinene gia population hidio niguo mugukorwo mututeithĩtie tondu formula ino ĩkoragwo weighted ni kuga atĩrĩrĩ ithimagwo na ũritũ population ina ũritũ ũigana atĩa region kana land mass ina population igana atĩa marginalization ina weight igana atĩa it's a weighted formula rĩu mũgũtũteithia mũno Njũnyũ tu na Methu na Karungo na aria angi seneta wa Naikuru no etagwo kihika etagwo Safitha mugututeithia muno mungirora uingi wa andu wongererwo uritu hindi ono mukorwo mututeithite especially ithuĩ Kiambu nĩ ndiramenya kwanyu Murang'a ri population ti nyingi gwe gwitu kiharu ni nene population riu nigetha kiharu iki atiriri inengerwo indo nyingi na angikorwo no muhaka turiteini CDF na basari na what have you yongererwo uhoro wa population nigetha gutigakoragwo andu aria mena 20,000 andu na aria mena kwanyu ni 80 ni 80 muraheo the same okay exactly riu nikuga kihumo ndagathoma na aria angi mathie na mbere okay aria angi mathie Governor Kiricho ni tuinikiririe nake ni arakiseviro ni Senate muthenya wa ira na tukiuga uguo tuge uhoro ni Kiricho kana ni Nandi
nĩ Kericho. Nĩ Kericho. Rĩu rĩ tondũ gũtirarĩ na he kĩndũ gĩtagwo threshold atĩ no mũhaka quorum ĩkorwo ĩkinyĩte kana no mũhaka threshold ĩkorwo ĩkinyĩte 2/3. Werwo 2/3 rĩ ti suggestion aca nĩ watho. Rĩu koguo Senate yarorerwo na angĩkorwo gũtiarĩ na 2/3 rĩ nĩ kuga hau hatirĩ na impeachment na koguo mũthuri ũcio no athi na mbere na wĩra nginya rĩrĩa mũgakinyia ona akorwo ena mahĩtia no rĩmwe nĩ tũriganaga na nĩ ngwĩrire gũtirĩ na watho wa kũ impeach governors na tini ndauga mawakiri mothe no magũconfirm atĩ mbunge ndĩahĩtũkirie watho according to section 181 subsection 2 nĩ marĩ mahĩtũkie watho wa kũ impeach governors no gũtirĩ tũkĩinũka rĩ Ngwacĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ ena ngoima gũthĩnjĩra tũgĩthiĩ atĩ wĩre kĩhumo niĩ to nĩ nyendete kanyama gacoma ona ndikenda kũrĩa Nyĩrĩ maugaga gacoma tũgũthiĩ kũrĩa gacoma rĩ ona niĩ Ngwacĩ nĩ ndĩroka na aranjĩra atĩrĩrĩ ndarĩ arathiĩ ũthoni ona akorwo ndarigagwo mĩaka 19 nĩkĩ arekaga ndarĩ araracĩria mũtumia nĩ mbũri araigana ena cio ona korwo atwara na installments rĩu nake nyigĩte nĩ nyingĩ mbũri ĩmwe mwaka ingĩkinyĩte 19 ingĩkiunĩrwo mĩtĩ no Ngwacĩ tũkĩrĩ hamwe nĩ ngũka kũrĩa kabisa kĩhumo kĩrĩa ndingĩtigwo no nginya tũthiĩ tũkarĩa. Thank you muno. Asante sana. Asante. Tukinyia hau nĩ tondũ wa mahinda rĩo rĩtĩtagĩra mũthamaki maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria tũtinahota gũkĩhutia makĩrĩ mothe no nĩ atĩ marĩa maingĩ nĩ marĩa tũkorwo tũgĩkĩhutia na ndĩrĩ twamba tũkĩria nĩgetha tũcokererie na kairitu gagwĩtwo non-seize kambĩ gakũhe mbeca gũtũkĩra star 317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩgetha ũkorwo kĩna wĩra kanya gakwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkinya ngiri 500 nĩ star 317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na hatarĩ nganja wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkinya ngiri 500 na o box ĩna kĩndũ tũgũikĩria nĩ tũracoka ndũgathi kũraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Days since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7 Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie. You too. Umako Niki bago nĩ gũkorwo kinyĩte gũkũ thaa 4 kaithiaga ndangari Reke ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. abohĩjio nĩ maku Are we together? ũramaanisha atĩa Kenjokire. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ona nĩ ũranjagira kiene. nĩ maũndũ marĩkũ wambia Bure kabisa. No raruma. Nĩ atĩ ũngĩka. Tumie kanua kau ka gũtuire mata. Kaukire kũnjirithia. igua